Thutha wa kũhĩtanwo nake kwa ihinda rĩa mĩaka 16, mwonjoria na gĩtang'a thũgũrĩ-inĩ ya maguta ya Agnesh Devani arũgamĩtio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa ungumania rĩa Milimani Nairobi, kũrĩa ahandĩirwo thitango 11 cia ũtunyani gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa ngukumio ya ciringi birioni 7.6, mahĩtia marĩa areganĩte namo. Devani ang'etheirwo nĩ thitango ici hamwe na kambuni ya maguta ya Triton ĩrĩa yarĩ mũrũgamĩrĩri, na wakiri wake nĩakũreganĩte nake gũthomerwo thitango thutha wa gũtuĩka kambuni ĩno nĩyahingirwo, no mwena wa thitango warega ũhoro ũyũ. Mwena wa thitango ũrĩtie igoti kwaga kũrekia Devani na mbũndi nĩ gũkorwo akoretwo ericĩte guoko kwa watho kwa ihinda rĩa mĩaka 16 ĩrĩa aratũraga Ngeretha atanacokio gũkũ bũrũri-inĩ kĩambĩrĩrio-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Mũcirithania Thomas Nzuki nĩaiguĩte ihoya rĩa mwena wa thitango na kũmũikia rũmande thikũ 13 etereire gũthikĩrĩrio gwa cira wa ihoya rĩake kũrekio na mbũndi. Igoti rĩheanĩte mwerekera riboti ya ihoya rĩa kũmũrekia na mbũndi yandĩkithio thikũ-inĩ 7 iroka na ĩkorwo na ũhoro wothe wĩgiĩ andũ arĩa metainwo na mwĩkũĩrwo, o hamwe na mĩtugo yake, kuona mwena wa thitango ugĩte wĩna guoya ahota gwĩthara rĩngĩ. Gĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.